Gĩikaro kĩa mũthia kĩa bunge ya Senate ũmũthĩ gĩkũiyũirwo nĩ rĩera rĩa kuganĩra ũhoro, senators makiririkana ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrĩa makoretwo magĩtungata. I may kindly request. Speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka augĩte bunge ĩno nĩ ĩrahotire gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte na thengia wa moritũ marĩa maramĩgũmĩire, akiuga atĩ mendekithia ma mawatho 20 nĩ marahetũkirio, ndereti 403 ciratabanio na nĩ kũrarĩ na mahoya igana rimwe rĩa matatũ kuma kũrĩ muingi marĩa marathingatirwo nĩ bunge ya Senate. It was an honor to serve you as your speaker, and a pleasure and privilege to work with each and every one of you. No ona kuhana ũguo, speaker augĩte atĩ kũrĩ na gĩthomo kĩnene kĩrĩa bunge ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra ĩngĩhũthĩra, na kwa mũhiano wĩgiĩ mũtaratara wa kuhagura mabitha thirikari arĩa marĩ wabici-ini cia muingi. Lusaka augĩte atĩ watho ũcio nĩ ũgũbatara kũrorwo weru nĩguo gutigirira uteti ndũraheo ũritũ mũnene. The Senate had initiated a legislative framework in this respect through the impeachment procedure bill, which has unfortunately not been finalized. Senate yo nyene ndegiuga ati ndikoragwo ke influence kuma na forces ciaja ni ukuigua ni mara influence ni national government. Na hamwe na uguo, Lusaka ni ugĩte atĩ nĩ gũbatie nĩ gwetherwo kĩhonia kĩa ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ ga kaunti citiganĩte, akĩũria bunge ya 13 ĩgerie gũthondeka watho wa kũramata ngucanio ici. I therefore urge the 13th Parliament to prioritize passage of a legal framework to give effect to Article 188 of the Constitution, in this case the County Boundaries Bill. Tina beshe oversight tali utuge ta women rep ni mali beshe ta gaf ko wakora ugu niguo thina omwe senators makona guo kwaga funding ya guthiururuka. Ngucanio gatagatĩ ka bunge ya bũrũri na ya Senate nĩ ĩracerithĩirie kũhetũkio kwa mawatho maingĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ senators arĩa makũingĩra bunge-inĩ ĩrĩa kũrũmĩrĩra morĩtio gwethera kĩhonia gĩa gũtũra na kũrũmĩrĩra ũtaaro ũrĩa waheanirwo nĩ igoti. The next Senate must prioritize the proper introduction and passage of this key legislation. Senate na National Assembly fatiri makoma kiguana nigetha ũndũ ũrĩa wahetũkio tondu nĩguo watho rauga ũndũ wahetũkio thĩinĩ wa National Assembly nginya ũrĩa thĩinĩ wa Senate. Senators ihinda-inĩ rĩu maugĩte atĩ harĩ na mwanya ũrabatarana gũthingwo wĩgiĩ itemi rĩa Senate harĩ ũtambũrũkia wa mahinya, kuona senators matihetwo kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kũnyabara ũhũthĩri wa mbeca matũũra-inĩ, na ũguo Lusaka endekithĩtie atĩ icunjĩ cia watho iria kuruhana na utamburukia wa mahinya irorwo kerĩ. The role of the county assembly, the role of the MCAs versus the role of the senators is something that needs to be completely clarified. Nako gatũrũ ka ũhoro thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ kauma nĩ senators hamwe na speaker kũhingũkanĩra ngoro ciao. I want to thank all my colleagues, particularly the most annoying ones, like my good friend Senator Mtula Kilonzo. The other most disturbing and annoying was Senator Cheralgei. I may have dealt with you in an unfair way. I want to ask for your pardon, even as I also state that I have pardoned those who crossed me. Kũhingwo kwa bunge cierĩ rĩu nĩ kuga atĩ a Kenya marĩ na mweke wa kũigĩrĩra ratiri igũrũ atongoria arĩa maratungatire thĩinĩ wa bunge ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na kũmenya kana hihi nĩ makũmahe mweke ũngĩ wa mĩaka 5 kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gutiri.